Wanja Nyarari auga ndegũtinda akĩhithĩrĩra ithe wa ciana ciake rĩngĩ. Rĩu nĩarĩkĩtie kũmwanĩkania gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na githĩ nĩ mũndũ ũĩkaine. Na itanarĩkia gũkwĩra nũ na maũndũ marĩa Wanja arĩkia gũtambũrũkia mamwĩgiĩ, maũndũ marĩa agereire na atumia tondũ arakiuga arĩ a real womanizer, no nyambe ngũrie na gĩtĩo mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe channel ĩno itũ, gũ comment na gũ share nĩgetha hĩndĩ ciothe twekĩra ka video gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũgakoragwo wa mbere gũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro maitũ, no na ningĩ ũririkane kũhutia ka notification bell nĩgetha twekĩra ka video karĩhagĩrwo notification thimũ-inĩ yaku atĩ nĩtwekĩra cai mũhiũ na ũgagĩkoragwo wa mbere gũkorwo ũkĩwĩrorera. Rĩu reke ngũtambũrũkĩrie cia ex-husband wa Wanja Nyarari na githĩ nĩ mũndũ ũĩkaine ũguo, no nawe nonga nĩũmũĩ. No mbere ndaya reke nyambe ngũhe kanya we mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ wambe ũkorwo ũgĩ subscribe channel ĩno. Wanja Nyarari andũ aingĩ mamũmenyire thutha wa kesi ya Triza ĩrĩa ĩũkĩte kwanĩka mũthuri wake Karangũ wa Mũraya, harĩa Wanja Nyarari akorirwo akĩingĩrĩra cira ũyũ na njĩra nene mũno, nowe augire nĩakoragwo agĩtetera good wives mũno tondũ we akĩrĩ good wife, akiuga atĩ we maũndũ marĩa anagererio nĩ tũcungwa nĩ maingĩ mũno, koguo nĩamenyaga ruo rwa mũtumia wĩ kĩhiko-inĩ na nĩarakorwo akĩheo kahinda karitũ mũno nĩ tũcungwa. Triza kesi yake ndekĩrĩ any different tondũ akiumĩte kĩhiko-inĩ gĩake nĩgũkorwo agĩgio nĩ gacungwa karĩa nĩko Carol Kim na karĩa nĩ mũtumia wa kerĩ wa Karangũ wa Mũraya. Rĩu Wanja Nyarari nĩoete kanya gaka gũthiĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkorwo akĩanĩka ithe wa ciana ciake na ũrĩa wakĩrĩ mũthuri wake wa hau kabere. Wanja augĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa moyanire na mũthuri ũyũ akĩrĩ mũthuri mwega, no nĩambirie kũgarũrũka na githĩ arĩ mũndũ ũmwe wakĩendete ahiki mũno, no kuma matiganire nĩũndũ wa Wanja kuona ndangiũmĩrĩria rĩngĩ, mũndũ ũcio ahanire ta haragana. Wanja arambĩrĩirie kwarĩrĩria ndeto ici thutha wa ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyaga mũno ya Mũlamwa na ex wake Ruth K arĩa makoretwo makĩanĩkana gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ona kwanĩka mbica ciao cia njaga. Wanja arathire post-inĩ ya Mũlamwa na arakorwo agĩ comment akĩra Mũlamwa atĩ mũndũ ũrĩa wonaga mũtumia onaga kĩndũ kĩega. Ũũ nĩguo Wanja arathĩte na akandĩka: He who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Proverbs 18:22. A wife is not just a companion, she's God's gift of favor. Arekĩra ka-emoji ka wendo. Sometimes our tears are not very good even if we are stubborn. Na hau nĩho mũndũ ũmwe arokire hau comment section ya Wanja Nyarari arakorwo akĩmũcokeria ũru, harĩa arokire na aramwandĩkĩra bull, tũtikũrĩkia rĩtwa rĩu rĩ hau mũico, no Wanja Nyarari ndanakena, arokire aramwĩra sure it is, ask my lawyer X, he knows that bull too well. He once sent me a text, when you left me all my prominent file were taken away by their owners. He now survived by a radio station giving him a platform to advise for free. Wanja augĩte atĩ ex-husband wake rĩu maũndũ make nĩmathire ũru kuma matigana. He later called me a witch when things got out of hand. His two governors he depended on were impeached. He tried to bring me down severally but failed. He dug a pit, then he entered himself. Even if you see him at His Excellency Rigathi Gachagua case in court, no one hired him. He just tried for relevance and he just got a photographer and turned him to a client, quote unquote. My bull point is Mulamwa, make peace and walk out quietly if it's over. Sometimes our bull tears are lethal. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri Wanja Nyarari ararĩkirie gũkorwo akĩrekereria, akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa matiganire na ex-husband wake maũndũ make mathire ũru biũ, nginya magavana marĩa merĩ ategemeagĩra, ũmwe akĩrĩ Mike Sonko atuĩkire impeached. Oho akahithũria atĩ akoragwo ahetwo wĩra kũrĩa gwa Kameme, gacũ karĩa akoragwo ahetwo na ndarĩhagwo, na thutha wa ũthuthuria lawyer ũrĩa ũkoragwo kũrĩa gwa Kameme rũcinĩ o Monday nĩ Harrison Kinyanjui, na thutha wa ũthuthuria tũramenya ũyũ nĩwe wakĩrĩ ex-husband wa Wanja Nyarari. Wanja ndanagĩtigĩra hau, arathire na mbere na arathandũka thĩ na mĩtheko. Friday blues, I'm on flight mode on a long flight. What's the worst you did when you found out he or she was cheating? Aroria ma followers nĩkĩ mũndũ ekire kĩũru amenya mũrũme kana mũtumia wake nĩ ara cheat.
We auga, mine, I befriended the 22 years old girl to a 0.5 like me but shorter for 6 months, and after she gained a twin sis as she called me, I invited her to our house and he found her there. Guess what happened when he entered the house? Alijua degree ya ujinga sio ya low, aragwa thina mitheko. Wanja akihithuria amenyaga side chick ka murume karia kari 22 years, aka befriendire na makiambia gwitana twin sis. Agigeta gwake nyumba muthenya umwe murume akiuma wira, amakorire mari hamwe, onire na kanua. Wanja ahithuritie ati kairitu gaka kari kero o take, nowe akiri muraihu gugakira na hanini tu, na aracoka arekira mbica ino ya muiritu uyu uria ahithuritie etagwo Linet. Augite murume niendete ahiki muno na ndagitigiire hau, niathire na mbere na gukorwo na muhiki ungi wetagwo Fiona. Wanja ahithuritie ati mamenyanire na Fiona, murume akihandwo kisi ya Fiona, na hau niho athire na mbere na gukorwo akimukatira, na Wanja onire message cia murume makiaria na Fiona hindi iria muthuri wake eraga Fiona ati you have swept me off my feet. Wanja akahithuria ati andu aria makoragwo mekirite kora ti ati mambagia gucheat hwaini kana kwina nduma, aca mambagia rucini riua rikiratha muthenya barigici. We wamuhurira video call wona ekirite thuti, ukona fairo thutha wake, ukamenya muthuri waku no wira araruta, na githi araria nginya clients. Wanja athite na mbere na agakorwo akihithuria hindi iria amenyire ati muthuri wake riu ena muiritu ungi uria witagwo Fiona. Athire na mbere na agietha tender ya thirikari haria aheirwo tender ya 6.5 million. Rich husband niaregire gukorwo akimusupport, agithuthuria wira uria Fiona arutaga na akimuhe tender iyo. Fiona agituma Fio wira-ini ucio, ndamenyaga Wanja niwe mutumia wa muthuri ucio. Fiona thutha wa kuruta wira na akirikia, Wanja amutumire kuri accountant akiri murume. Augite, I secured a 6.5 million Kenya Air Force contract. The rich ex then refused to support my project. Guess who I gave the subcontract to? Fiona. She worked for 3 months, finished, then submitted her invoice. I smiled and told her, please reach out to my accountant for payment. Then I gave her his other number. Her secret, my heart thriller, then agekira emoji ya gutahika hau mwisho. Augite anengerire Fiona namba ya muthuriwe. Whether she got paid or not, I honestly don't know and truly don't care. All I know is I was paid in full and she, just a subcontractor who didn't know the empire she was working for belonged to the wife. Moral of the story, you don't fight over men, you position them. You don't chase side chicks, you bring them quietly to your trap and let God show them who calls out the shots in the family. Wanja advisete atumia ati hindi iria wamenya muthuri waku ena gacui kanja tia gutinda ugigatumira message ati ugikera gatigane na muthuri waku. Move with silence na ukorwo wina ugi muno. We oire opportunity icio agithondeka mbeca na atumia acio, agicoka akimatiga matarihitwo. Wanja arera atumia no nginya ugakoragwo we mugi muno na utanauma kihiko-ini kiu, amba wicirie kuria urathie na umenye ni atia uri survivaga na ciana ciaku. No nyende kumenya mawoni maku megie ndeto ino, na nyambe nguhoe muno na gitio kana nguririkanie o ringi witikire gukorwo ugisubscribe, comment na gushare nigetha hindi ciothe twekera cai muhiu ugakoragwo wa mbere gukorwo ukiwamukira.